mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro Mĩaraho. SRC kwendekithia president munini wake na afitha angi a thirikari mongererwo mishara. Anake amwe kuma makwa Gatondo ya Rugongo gutiganirio nyui wa njohi cia ibango. Na gavana wa Kiambu kuruguria waki wa stage makongeni na kwiranira waki tawoyo Githunguri na Githurai. Mwega ohara hothe uratamukiranga kunyita ugeni thini wa mohoro maituma Inooro Mĩaraho ya umuthi ritariki 30 mweri wa 6 mwaka ndukire wa 2023 na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Motungata makiria kana motungata makiria ma 5,000 ma thirikari riu maria mukagirwo kuhitukira nenda-ini cia kiriu kwambiriria mweri wa 7 mwaka uyu. Akiruguria tafarira ino nyumba-ini ya micemanio ya KICC, President William Ruto augite thirikari iri na mubango wa kwambiriria kuheana ibandi cia kiriu iri guteithiriria akenya kwamukira motungata mothe ma thirikari na njira ya raithi. Mamwe wa motungata maria mari rungu rwa mubango uyu ni motungata mothe maria mari mutambo-ini wa e-Citizen maria mari heanagwo ni thirikari thutha wayo kuerera mihango ya mutambo ucio kuma kuri kambuni ya mundu kiumbe. President Ruto ni ahinyiririe ati umwe wa maundu maria thirikari yake tanyite gwikirira makiria ni sekta ya ukinyaniria kuhitukira nenda cia kiriu, akiuga ire na uhoti wa gukuria utonga wa bururi. It is our intention that, for a very long time, accessing government services has been a very painful exercise. People go to a government office, sometimes it is closed. The fellow who is supposed them is sick or has gone kujivinjari mahali fulani. They can only find a coat, hanged in some desk, and it is sometimes a very painful exercise. So we are trying to make government efficient. Yes, sir. We are trying to make government effective, yes, by making sure that you don't have to queue, you don't have to travel, you don't have to pay pass fare. You can access government from the comfort of your village, either on your phone, yes, or on all the other agents. Na commission ya kuriha aruti a wira wa muingi ni endekithĩtie kuongererwo mishara ya maafitha a thirikari agathi ya iguru thirikari-ini niguo kumateithĩrĩria kung'ethanĩra na thogora wa iguru wa muturire na niguo mahote kuriha ni urerehetwo ni magoti. Mishara ino mieru ikuongererwo na matina meri na ikambĩrĩria kurutithio wira mũico-inĩ wa mweri wa 7 na akorwo mendekithia macio ni mekuitukio hamwe na aria marongererwo mishara na gĩcunjĩ 14 harĩ 100 ni president munini wake minister abunge maseneta ajumbe hamwe na maafitha angi. Rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩrĩ mathogora merũ ma maguta merĩgĩrĩirwo kwanĩrĩrwo ũmũthĩ thutha wa mbunge kũhetũkia nyongerera ya igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100. Maũndũ matikũritũhĩra maafitha a thirikari mũno kuona marĩ na munyaka wa kuongererwo mishara yao ĩrĩa yendekithĩtio kũrutithio wĩra kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 7 nĩ komishoni ya kũrĩha wĩra aruti wĩra wa mũingĩ. Nyongerera ino ya gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ 100 yendekithĩtio kũrutithio wĩra na matĩna. Mishara ya mbere ĩkĩongererwo kuma tarĩki 1 mweri wa 7 na nyongerera ya kerĩ tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũkĩte. Mushara wa President William Ruto ukuongererwo na 200,000 kuma milioni 1,400 nginya milioni 1,650. Mushara wa munini wa President Rigathi Gachagua ukuongererwo na 175 kuma milioni 1,200 nginya milioni 1,400. Mishara ino ndĩonganĩrĩirio na marĩhi ma njoherera na mayo gakĩondo kĩgima maria mathukagĩrwo atongoria aya. Mishara ya maminista, munene wa watho, magavana na munene wa aruti wĩra wa mũingĩ ikuongererwo kuma 924 nginya milioni 1,56. Andiki a karu hamwe na munene wa borithi marinokagia 874 thutha wa kuongererwo mushara wao na 100,900. Na wabunge na maseneta matitigĩtwo na thutha kuona mishara yao ikwambatĩra nginya 769
ũtaranirie na ciringi 120 iria marĩhagwo o mweri nĩ gũthiĩ mĩcemanio-inĩ ya cikaro cia mbunge. Nayo mĩcara ya MCA yongereirwo na 20 kuma 144 nginya 164. Mĩcara ĩno ndĩonganĩrĩirwo na marĩhi mangĩ ma njoherera marĩa mathukagĩrwo. Maabitha angĩ arĩa mongereirwo mĩcara nĩ atongoria arĩa aingĩ na anini mbunge-inĩ cia kĩbũrũri na kaunti, maspika, majaji, aikarĩri gĩtĩ ya komishoni itiganĩte, anini ya magavana na maminista a kaunti. Nyongerera ĩno yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa Akenya marakaya thogora wa mũtũrĩre na magoti merũ kĩhĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Itũra rĩa Makwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ rĩmwe rĩa marĩa me ngumo ya ũrugi na wendia wa njohi ngananie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndwa itũra rĩrĩ kũhutio na njĩra nene nĩ ũnyui na wendia wa njohi cia ibango na thirikari kwambĩka mbara ya kũhukia ũnyui wa njohi ici. Arĩa mararĩ mũtego-inĩ ũcio nĩ mambĩrĩirie kũgarũrũka. Amwe maraiga nĩ mateithĩkĩte kumana na ũnyitanĩri wa aikari arĩa maramahe motaro ma ũrĩa mekwambĩrĩria ũtũũro mwerũ. Njenga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na riboti ĩno makĩria. Thutha wa thirikari kwambĩka mbara ya kũhĩtana na arugi na endia njohi ngananie, itũra rĩa Makwa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti ya Kiambu nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mahutĩtio na gĩkĩro kĩnene, amu njohi nyingĩ ĩrĩa ĩranyuagwo kaunti ĩno ikoretwo ĩkĩrugwo gũkũ. Thũgũrĩ ĩno ya njohi ĩratũmĩte aingĩ a aikari mekore mũtego-inĩ wa ũnyui wa njohi ngananie, ũndũ ũrĩa rĩu magarũrĩire. Tũranyua nao mejitokeze to mekuo na moke maikare gĩikaro-inĩ gĩkĩ moke maigũre kũrathiĩ na ngwĩciria Ngai agĩteithia hena maumithio. Ndĩrarĩ mũnyui wayo no rĩu nake Ngai agathiĩ andeithĩtie, mũndũ agathiĩ tigĩte na ngona nĩ Ngai, tondũ niĩ hakwa reke njuge ona tongoro ingĩrĩ thĩ thaa ici. Na rĩu ningĩ nĩ ndĩraigua gũkena nĩguo ndĩrakwĩra tabarĩra ĩno ĩrokire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ ndĩrarĩ handũ haritũ mũno, ndaigua nginya na kanitha ta kau no ndigane nako. Nĩ ũrona ũkinyĩte handũ ũgakinya mũico ũkaigua ta kanitha kau gataragũteithia, no nake Ngai aratũmana tũrareherwo andũ a gũtũruta nĩgetha meciria mathiĩ magĩagĩraga. Maugĩte amwe ao makinyĩte haha kumana na wendo ũrĩa monetio nĩ mũingĩ thutha wa aikari kwĩyumĩria na ikundi iria icemanagia o wa gatano hwaĩ-inĩ kwaranĩria na arĩa maumĩte mũtego-inĩ ũcio. Thirikari nĩ yahũrana mwena wa supply ya njohi nĩ maĩ, ndagĩka ici nĩ icokete thĩ. No rĩrĩ yaya nao maranyuaga rĩu na ithuĩ tũkĩanjĩria program ĩno ĩtagwo community led rehabilitation. Community led rehabilitation yarĩ yaimire na mũnene wa sub county rĩrĩa oririe atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrahũrana na mwena wa supply, mwena wa demand gũgwĩkwo atĩa. Tucemanagia mathaa ma hwaĩ-inĩ tukagĩa na ngwatanĩro hamwe wa kũmathikĩrĩria makeyaria, rĩmwe nĩ tũikaraga thĩ tukanyuanĩra nao tukarĩanĩra nao. Amwe ao maugĩte itua rĩa thirikari kwambĩka mĩũngũrũrio ya gwethana na endia a njohi ngananie nĩ rĩmahonoketie, gũkũ magĩtũcorera mbica ya harĩa maumĩte mangĩgatua itua rĩa kũgarũrĩra. Ndatigĩte wĩra ũcio ndĩ ndereba thiaga na maturera, na ndatigĩte wĩra ũcio nĩ ũndũ wa njohi. Na rĩu kuma bado ndarĩrio ndoka ngurubu ĩno ndĩrona kwĩna change, na ndĩ na family yakwa tiaitanĩtiguo no bado ndĩrĩ o nao, na irio ciothe ndabutwo wĩra ndambĩte kwendia ng'ombe tondũ wa njohi. Morĩtie matũra marĩa mangĩ makĩria gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri moe mũhano ũyũ, amu thutha wa thirikari kũnina njohi ngananie arĩa ĩrategete nĩ marabatara mũmateithia makĩria wa ũgima wa meciria kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre matekũnyua njohi ĩyo. Gacohi no ndĩmũhoe mũno ndakahe mũng'aro wayo rĩngĩ, tondũ nĩ maica ndenda kwambĩrĩria nĩguo na rĩngĩ gĩkĩgĩa na family, nĩguo nani ngĩhote kwĩrũgamĩrĩra ta andũ arĩa angĩ, tondũ rika rĩakwa rĩkĩrĩa mbere hanini. Marehabilitate megũkũ society-inĩ magĩikaranagia nginya na njohi ĩno, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ njohi ĩika, njohi ndĩngĩruta kaunta ĩthiĩ kanua ka mũndũ, ndũkanona cuba ĩgĩtũgũga. So njohi nĩ ĩgũkorwo ĩkuo, no omatuĩka andũ mũno aikaranie na njohi na age kũmĩhutia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambũi.
Muno Njenga wa Wambo-ini ndu wa riboti iyo yaku. Etikia andini ya Githiramu kaunti-ini ya Kirinyaga moritie atongoria a kiuteti gwithema na uteti ungithoga thayu riria atongoria a thirikari na mung'ethaniro makoretwo magiukanirira makiria kuma muthigiti-ini wa Kagio hindi ya gutuga aikari na irio hindi ya ukungwiri wa thigũkũ yao ya Eid al-Adha. Atongoria andini moritie thirikari kwaga kumathitukania riria marabatara maratathi ma bata ta ibande. Ikiwa mtu ni Mkenya anafaa apewe hizi vitu, ID na birth certificate, hata passport, kulingana na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya haibagui mtu kwa dini yake wala kwa rangi yake. Bora tu uwe Mkenya unapatiwa hizi vitu na ni haki yako kikatiba. Ithu turereirwo guku tuciarirwo guku no gwakinyirira ni kuheo ibande ithu ni tuthuranagio no undu wa maritwa maitu. Undu ucio tukaigwa ugituhinyiriria na tukahoya thirikari muno irorage maundu ta macio. Tusibaguliwe wakati wanapea Waislamu vitambulisho, kwa sababu sisi sote tumezaliwa Kirinyaga. Licha ya dini, sisi ni watu wa Kirinyaga na sisi ni wa Kenya bado. Kwa hivyo tupatiwe nafasi na haki zetu kama Waislamu. Mambo hayo yote hayawezi yakatatulika na vita. Kama saizi tunaangalia nchi kama kina Ukraine, Russia na kwingine, watu wengi wanahangaika, wengi wamehamishwa makwao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo wanaweza kutatua. Wasiingize mambo ya siasa ama nini na maisha ya Wakenya. Viongozi wakizozana, wananchi ndio wanaumia. Na wananchi wakiumia, nchi pia inakuwa na hasara kubwa sana. Kwa hivyo hatungetaka nchi yetu isambaratike. Tungetaka nchi yetu ifanye nini? Iendelee vile na kukuza katika nchi. Ngoda tabetu kirie tugicokeria twina maingi muno tukuhaririirie ndugathi haraya maya ureroria ni mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho ni tugucokereria thutha kahinda gatari kuraya. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni tugoce Ngai ni undu tugi wake ni mwega gukira moyo guo mwene. Andu aria thingu na horeri ni mari ngoro njega na ni ngoro ciyuritwo ni tha. Ngai witu amuhe roho wa ugi na wogurio nigetha mumumenye wega. Thabatũ ni atariki 7 mwaka uyu ni tunyitanira na kibindi kia Rurumuka turathimithie mweri mweru. Jehova Ngai wa Israeli ni akumira na ni akuonekana tondu twa mathothio wake ni ayumiragia kuri andu ake. Kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndukahitukwo ni tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Kĩhũrithanio maita. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cia hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash prize na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 07
0745-430-430 kana 0748-332-332 jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na thirikari ya Kiambu nĩ yanjĩtie waki wa thitĩnji ya kĩrĩu ya Makongeni Thika arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia ũkui, gũkũria taũni na kũnyitĩrĩra ahũri biacara anini mwena ũcio. O thirikari nĩ yugĩte atĩ ĩrĩ na mũbango wa gwaka thitĩnji ingĩ ĩrĩ ta njĩra ya gũkũria kaunti ĩyo ya Kiambu. Lucy wa Mũcoki nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi uria urugorĩtie waki wa thitĩnji ya Makongeni nĩ erĩire aikari atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka thitĩnji ingĩ ta Gĩthũngũri, Gĩthũrai, Karũri na kwa Maiko arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia rĩera rĩega rĩa ũhũri wa biacara kũrĩ aikari a Kiambu. Oho gavana nĩ eranĩire kũgathĩka matawa nĩguo kuongerera ũgitĩri wa thitĩnji ĩno, gũkũ akĩrĩra ahũri biacara atĩ arĩ na mũbango wa kũmateithĩrĩria harĩ waki wa nduka cia kĩrĩu iria igũkorwo thĩinĩ wa thitĩnji ĩno. Kĩharo twarĩkia gũthondeka nĩ gĩa service na nĩ gĩa kũhakikisha atĩ mũhũri wa biacara mwene matatũ, mũndũ ũraingĩra ngari-inĩ ena handũ ekũhota gũthiĩ handũ hena gĩtĩo, kana tiguo. Ya mwisho hii mahali tũcoke tũhũre handũ haha matawa mega mothe ma solar, kana tiguo andũ aitũ. Nigetha stage ĩno ĩkorwo haha nĩ handũ atĩ ona angĩkorwo ũroka kũhaica ngari thaa 3 cia ũtukũ, ũroka handũ hena ũtheri, handũ hathondeke wega. Aikari nĩ makenereire mũbango ũyũ, gũkũ Kĩnyanjui Mbũrũ ũrĩa nĩ mũikari augĩte atĩ hau kabere kwaura nĩ kũrarahaga maĩ, ũndũ ũrĩa ũrahotomagia ũkui, no mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia nginya ngari tondũ nĩ irathũkaga na ihenya. Venye hii uwanja iko imetengenezwa, yani wadhi walikuwa na struggle sana, juu walikuwa wanakuja wanapitia juu ya maji nini, unaona hii kurarahaga maĩ rĩu. No rĩu torora kone rĩu uroka haroka hakitwo, hii kiwanja kimarizika itakuwa chonjo. Mũhũri biacara Beth Njeri nake nĩ akenereire waki ũyũ, gũkũ akiuga atĩ nĩ ũgũteithia harĩ ahũri biacara tondũ hau kabere ti andũ aingĩ maraingĩraga thitĩnji ĩno, gũkũ agĩkenerera itua rĩa gavana rĩa kwaga kũmaingata thitĩnji. Nĩ tũgũgĩkorwo na ngumo njega ya kĩwanja gĩkĩ tondũ ta rĩu tene ũreraga mũndũ, ũrerezagĩra mũndũ harĩ ũrĩ, mũndũ agakũragia ndĩku tondũ ona ndendaga gũkinya gũkũ nĩ ũrĩa hihi kũrakĩhana. No rĩu angĩkorwo tũtigũkĩingatwo nĩ wega tondũ ona no tũgũkĩona maciaro na mũndũ ona nĩ ekuongerera stock kũringana na ũrĩa gũgũkorwo kũhana. Hakĩrĩ ũguo, aikari nĩ maroria thirikari ĩteng'erie waki ũyũ tondũ kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũcoki. Nwega muno Lucy wa Mũcoki. Kenha nĩ rũhonge rwa Kenha nĩ rũmenereirio muno igongona-inĩ rĩa mahoya ma kũririkana arutwo 8 arĩa makuire kiumia kĩhĩtũku mũtino-inĩ wa barabara. 8 acio marĩ arutwo a thukuru ya mũndũ kĩũmbe ya Ebenezer kaunti-inĩ ya Busia na makuire Jumamothi mũtino-inĩ ũrĩa wahanĩkire Kaburengu. Kenha yorotetwo nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki thengia ya mateta ma aikari arĩa maugĩte mitino na ikuũ barabara-inĩ ĩyo nĩ cingĩhĩte. Arutwo erĩ na aruti wĩra atatũ a thukuru ũcio no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu. Ipigo kubwa sana kupoteza mtoto mdogo. Kwa hivyo kwa niaba yangu, kwa niaba ya Assembly, Bokongo and School pamoja, kutoa rambirambi zetu za dhati kwa msiba ambao umetukumba. Tulipata maneno haya
wakati tulikuwa nje ya kaunti katika shughuli za kiserikali, na tukaweza kujaribu kuongea na timu yetu ya kaunti ambayo inaitwa disaster team, ambayo inahusisha serikali kuu kupitia kwa ofisi ya county commissioner, county government na Red Cross, wafariji, watia moyo, ili tuweze kukumbatiana na ile janga ambalo lilikuwa limetupata. Gikundi kia aikari a Kwale ni kihetwo githomo na motaro makonie njira cia kwigiriria kuingihirwo ni meciria undu uria uhatikaga andu amwe na magekora hatikaini ya kwenda kwiruta muoyo. Motaro maya maheanitwo ni ikundi itari cia githirikari kuri arutwo na aciari kugerera mathako ma ngerekano, nyimbo na marebeta. Muoroto ni guteithia muingi gwitiria moritũ maria maragerera matũra-inĩ kumana na maundu matiganite. Michezo ya kuigiza ni mojawapo ya mbinu ambayo imetajika sana kwamba inaweza kufundisha mtu kuweza kuelewa hali halisia ya kitu ambacho kinamfanyikia katika maisha yake. Ndio maana tukaona kwamba kutumia hii michezo ya kuigiza, mashairi, nyimbo, tunaweza kupeana ujumbe kwa sana. Tumeona huko kijijini kwetu madhara mengi ni haya. Watu wanajiua kwa kutokana na msongo wa mawazo. Sasa tumeamua tufanye suluhu. Suluhu yenyewe ni kuwa kupata mimba na kupata ukimwi sio mwisho wa maisha. Kwa sababu unaweza kupata mimba utazaa mtoto, ukimwi unaweza kunywa dawa. Je, ukifa utaenda kufanya nini? Si ati ukipona ile emotional healing ni utaamka siku moja umepona. It's something that you constantly have to do, na pia identify triggers zako ndiposa uweze kuwa vizuri. Hapo unajihisi ya kwamba uko katika hii hali, mambo rahisi ama jambo la kwanza kufanya ni kutafuta mtu ambao unajua ni mtu wako, ambao unasema ni wangu mtu, ukamwelezea yale matatizo ambayo uko nayo. Na ikiwa katika kueleza yule mtu mwenzako hayo maneno hayakupungua, basi inatakikana utafute pia mtu ambaye ni wa hadhi ya juu. Kama wewe ni kijana, tafuta kama ni mzazi ambaye si babako ama mamako, pengine shangazi yako. Ukisha accept, anza sasa accountability. Ile ya kuwa kama umeamua nitakuwa naenda kwa psychotherapist, fanya regular visits, because yeye anaweza kukuambia kama umekosea mahali ama unaelekea katika hilo shimo tena, because shida, kila mtu hupitia shida. Riria ng'ano cia nduthi iratamburukia warie wa ruhonge rwa nduthi, thio cia andu ethi aria metumite wira-ini ucio ni cithamakaga TV-ini, no indi nyunjire wa ng'ano ici ni kuri athuri aria maikangitie miaka ruhonge-ini ruru aria matuire nduthi moko ta mutirima wao wa kuma tene, na aya nio turamurika tabarani ya ng'ano cia nduthi muthenya umuthi. Julius Karithi wa munene arandandura itemi ria athuri a ruhonge-ini ruru, ona gutika ni matungagio macindano ni aria mamanyihire kimiaka na makimayukia ta ciana ciao na makamaguna na motaro. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa na rugano rwĩkĩtwo tũthikĩrĩrie kũringana na rũharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius Karithi wa munene. Thĩinĩ wa gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi-inĩ kũrĩ athuri a bata arĩa maikangĩtie mĩaka, kaingĩ aya nĩo marutaga ũtarani na gũteithĩrĩria kũrũngĩrĩria mĩtugo ya atwarithia rĩrĩa yahana ta ingĩogoma, kaingĩ mananagio wazee. No marĩ marĩtwa ma wĩra marĩa mathamakaga thitĩnji-inĩ iria makuagĩra. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Muthweri augire aria hari athuri hatithukaga undu, na nikio njiraga aya mbagerie muno mundu aroretwo amene yake. Na itemi ria athuri aria maikangitie miaka utwarithiini wa nduthi riteithiririe hanene hari kurunga migendere ya aingi aria mangiorire. Kindu kiria mekaga andu aya tundu tutiganinie miaka mathagwo na kindu gitagwo katiba. Mbwata ndese manino ngamirire ngurubu 6 na kindu kiria ndimabotaga nakio ni katiba. Tundu mundu ndonge mwathana kithuri tucokaga katiba-ini. Kethe kwira mita Karithi hari undu mwangwenda umenye
irima ritũ nĩ rĩrĩ ya jibu gũtirĩ mũgucia wa thigara na gũtirĩ mũrebi ũcio nĩ wa mbere wa kerĩ tukuana namba wazai maroro tafadhali dereva wothe ũrerorera tabarĩra ĩno roragai wazai nĩ ũkuonaga tũthi kau nĩ kamzai ndũkamũingĩre na matharau tondũ ona andũ ake no maramũbatara. Hakuhĩ o thitĩnji iria ikuagĩrwo nĩ atwarithia a nduthi gũtiagĩte mũthuri kana mũtumia ũmwe ũtumũkaga kiugo gĩgatĩĩka na aya kaingĩ matiaragia mũno ĩndĩ mĩaka yao na gũkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ na thakame hiũ gwatũma matĩĩke. Rĩu nĩguo tũkoragwo tũgĩtwarana nao na tũgakorwo twĩkĩrĩra nĩkĩo ũrona kinya hagwathĩka ingĩmeta nĩ mekũnjigua nĩ maretĩkĩra na ngona yo no favor harĩ Ngai. Rĩu niĩ rĩ mwana ciakwa nĩ inya na tarĩ no ngwĩre ta rĩu last Saturday kĩmwana kĩho kĩmwe kĩnene ona gĩakorwo kwa bodaboda no gĩcoke kĩona wĩra handũ hangĩ gĩtagwo Njenga kĩmwana kĩu rĩ mahũrĩra thimũ nyingĩ mũno haha mũthenya nĩkĩo ũtarenda kũinũka mũthenya nĩkĩo ũtarenda kũinũka gĩthiĩ Rũirũ rĩ gĩkora hekĩrĩtwo nyama ndakora hekĩrĩtwo nyama rĩ ngĩrwo nĩ ya Father's Day ngĩkena mũno na ngĩmarathima na ndĩrahoya mũndũ wothe eke kĩko ta kĩu bwana kĩcio wakwekire tondũ nĩkũcora ndĩmũrathimĩte. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi turacemania na Francis Kinyua kana ũrĩa onanagio Vampire. Kinyua tuire kĩbara-inĩ kĩa nduthi kwa ihinda rĩtanyihiire mĩaka 30 nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 60 na ĩrahagĩra gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ arĩa mehũthĩte ngoro mwĩrĩ na meciria kũrĩa thithino yao. Rĩu ũguo na kona maigua ndeha ũngĩona mokĩte haha marĩ othe koguo nĩ mangenagia thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũrĩte rĩ kĩndũ ta njohi ndahota kũnyua ona ndiĩ ndahota gũikara maica maku gatirĩ ũngĩhanaga na thigara na njohi nĩkĩo gĩtũma ona njikaire ũguo no nginya tũng'ang'ane tondũ tũrĩgĩkate na mũtũrĩre nĩ ũkũritũhire. Vampire atarire ũrĩa maingĩranaga na andũ ethĩ wĩra-inĩ ũyũ wa nduthi no ĩndĩ kĩrĩa kĩmũrakaragia mũno nĩ mĩtũkĩ na ngĩnĩ ĩrĩa ĩkĩragĩrwo nĩ atwarithia a nduthi arĩa ethĩ wĩra-inĩ wao. Woni wake ũkinyĩtwo mbaru nĩ mũthuri ti Kĩgomo wa Rũirũ ũrĩa warĩkirie ũkui-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 2009 na rĩu arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 65. Kĩrĩa meka nĩ marĩ ihenya inene mũno tondũ naguo wĩra mũndũ agĩkora thia akĩngutagĩra arĩa nini rĩu kũringana ihenya rĩrĩa mena rĩo ndũngĩhota gũteng'erania narĩo tondũ marĩ ona thakame hiũ. Niĩ matingucagĩrĩria manage macio tondũ rĩrĩ ta bikibiki ĩngiuma Kĩambu yũke ya kibeti haha jibu nini zakua mũrigo ĩrĩa ĩgĩthimo nĩ yakua mũrigo ya Mombasa nĩ yakua mũrigo ndakĩambwo nĩkĩ ndabwo nĩkĩ. Lucy Nyaboke nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 62 kuma kaunti-inĩ ya Kisii na nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka atumia aingĩ arĩa merahaire gũkorwo marĩ wĩra-inĩ ũyũ. Nyaboke akiuga wĩra ũyũ nĩ ũmũheaga umithio wa o mũthenya na ndarĩ erira gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Na sipandishi watu wale wana hamu ya kushika wanawake. Kama napandisha mtu namwambia akae vizuri kwa pikipiki na akae akiniangalia kwa kichwa na akae asikue akishika mwendeshaji pikipiki. Rĩrĩa mumora baithũri na gwĩbarita matakuona ũgwati wa heho marĩ nduthi-inĩ athuri aya mehumbaga nguo nditũ nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho. Ndatoikara nginya thaa thita cia ũtukũ na ndakinya nginya kũruga ndĩkũnemaga ngeigĩrĩra ũrĩrĩ ngakoma kĩroko ningĩ ngokĩra thaa 11 tondũ ndokĩra gũkoma 11 na nginya rĩu ũguo gũtirĩ mbeca tondũ thũkũmĩte ciringi 500 nũkuona nĩ kuma thaa 11 nginya rĩu rĩu ndĩcoka nyinũke gũkorwo thaa thita cia ũtukũ. Athuri acio ndĩmaiguagĩra tha mũno tondũ mũndũ ũcio atarĩngana maitho eyesight yake nĩ ĩcokete thĩ ndarona wega no kakĩrori kĩ mbere yake kĩraruta ndogo ndarona nĩ atĩa rĩu mũndũ ũcio nĩ akona handũ tai mũno thĩinĩ wa bara na nĩkĩo ũkoraga most ona ũngĩgathiĩ highway nĩ ũgũkora hega katũthi gakũrũke harĩa ũgũrĩni ya mũico kahora tondũ ndenda kũingĩra harĩa gatagatĩ. Kĩo kĩa mwanya gĩa athuri na atumia aya gĩtũmaga wĩra wao tĩĩke makĩria na no hinya gwĩkora mũtino-inĩ magũkuĩte mũmatũragia uge wa kahora karĩ indo no mwena ũngĩ athii ao aingĩ matikoragwo marĩ andũ ethĩ arĩa mendaga kũhanyũkio. Tuona customer ta rĩu customer ũngĩkuthũka kũmwene wiga atĩ we ngwĩtaga mũndũ ũrĩa koguo bau mũndũ agagĩcoka aconokete no niĩ no njũrie customer ĩrĩa yakinya mbere ĩgakua rĩo. Ta rĩu ũngĩrora haha thĩinĩ wa bikibiki yakwa rĩ hena mũrigo ũyũ ĩno nĩ nguo ndatwara handũ ndamĩgĩra mũciĩ kwa mũndũ njoke ndwarĩte ira njoke andĩmĩcokie rĩu gũkũringana mũndũ arĩkia rĩ na niĩ rĩ ndigũikara no ngũcoka ndĩmĩcokerie mwene gwekwe gũthiaga thaa 8 handũ rĩ ndĩmũtwarĩre
ici nĩ ndwari igĩrĩ. Athuri aya na atumia maiyũkĩtie itemi inene harĩ kũrũnga arĩa mogoma rũhonge-inĩ rũrũ, na tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ ũgacĩru wa rũhonge rwa nduthi wazee marĩ itari-inĩ. Nĩ kawĩra kega mũno tondũ nĩko gakwandĩkĩte na kandipendaga na trust. Na trust ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ kũringana na ũrĩa ũkwĩra mũndũ mathaa. No ndũ ngĩakĩnjĩra ngeithie mũtumia wakwa. Rĩu no ngeithie mũtumia wakwa gwĩtwo Jeni Wanjirũ na tũna kana karera kwa gwĩtwo Ngirĩthi Mwerũ no ndĩmageithie mũno mũno makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Mathaka wega no ngwĩciria hena ũndũ ũrathiĩ na mbere, hena ũndũ marahitha, hatirĩ na thĩna. Rĩtwa rĩakwa nĩ Prithvi Malhotra na niĩ menyaga maũndũ mothe. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Niukeyumiria wigwatĩra indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Ukeyumiria wigwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Manikamenya ũhoro wa man no ekundiga. Nindĩtĩkagia Lea nĩ ũrire. Ona niĩ ndiĩtĩkagia. No ũhoro mwega nĩ atĩ tũmũcarĩtie mocarĩ-inĩ ciothe na ndarĩ kuo. Nĩndĩkũhũrire thimũ. Kĩũragĩria kuga kũthi. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security
tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nĩ wega mũno na wĩkono gũkamenya nĩ kahinda ga gũthiĩ haro-inĩ na tũkwambia na ciĩgiĩ mũbira wa magũrũ wa airĩtu kũrĩa timu ya mũbira kana kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ gĩbunjĩte kambĩ ya meharĩrĩria ma timu ya Junior Starlets nĩ ũndũ wa kĩrĩa yugĩte nĩ moritũ ma kũharĩrĩria mbĩtĩka cia Sekafa ya airĩtu matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18 iria rĩatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ĩno ĩkoretwo kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kuma tarĩki 8 mweri ũyũ, no athaki rĩu mekũrekererio gũcoka mũciĩ ũmũthĩ. Kĩama kĩa mũbira bũrũri-inĩ kiugĩte atĩ no gĩgũthiĩ na mbere na kwarahũra taranda cia mũbira cia athaki ethĩ. Starlets ĩrathakire ngucanio ya kĩũrata na timu ya Mathare Women mũthenya wa ira. Timu ya Kakamega Homeboys nĩ ĩgacĩrithĩtie meharĩrĩria ma final ya gĩkombe kĩa FKF mũthĩ wa rũciũ rĩrĩa Homeboys ĩgathaka na Tusker kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kochi wa timu ya Kakamega Homeboys Patrick Othiambo aigĩte nĩ marenora kũigana thengia ya athaki aingĩ kũgũmĩrwo nĩ nguraro na mĩnoga. Homeboys yagatire tigiti wa final thutha wa kũhota AFC Leopards ngucanio-inĩ ya semi-final, nayo Tusker ĩkĩhota Ulinzi Stars. Mũhotani wa gĩkombe gĩkĩ kĩa FKF nĩ ũkarĩũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma Confederations Cup gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Njĩra wendo na kamatwo mwana kĩandeheire. Nadhani tupo vizuri, tuko kwenye afya zetu despite injuries ndogo ndogo zile zipo kwa timu, lakini wachezaji wengi wapo. Kwa kweli performance yetu haijakuwa nzuri vile na pia haijakuwa mbaya vile. Yaani tumekuwa 50-50 sana sana, ukiangalia inconsistency imekuwa kitu kabidhi sana. Ukiangalia kama mechi yetu ya mwisho dhidi ya Bidco hatukucheza vizuri. Wachezaji wengi walikuwa vizuri, wengi walikuwa na majeruhi na wengine walikuwa na domestic problems. So hawakuepo, lakini despite wale walikuepo hawakuperform vizuri. So ukiangalia mechi mingi hatuna consistency, hatushindi mechi 2 3 4 kwa mara moja, ona. So hiyo ni wasiwasi inanipa kama coach wa timu ya Kaunti ya Kirisho nĩ ĩtũmĩte timu ya athaki 10 gũkarirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma Paralympics ma andũ arĩa marĩ na wathe marĩa magatabanĩrio mũciĩ wa Paris na nĩ bũrũri-inĩ wa Faranja mweri ũkĩte. Mũteng'eri Wilson B ũrĩa wahotire midira ya rũthuku mathako-inĩ ma Olympics ya andũ arĩa marĩ na wathe mũciĩ-inĩ wa Rio bũrũri-inĩ wa Brazil nĩ gatagatĩ ka athaki angĩ timu-inĩ ĩno. Timu ĩno yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko wa gũkainũkia ũhotani. As Kericho County government, we have some measures in place to ensure that the parasports are taken to an higher level. One is that we are coming up with a policy document and implementation framework that will guide the implementation of these parasports. By the way, this is a team that was in Morocco and they have qualified. With us, persons with disabilities, you have to qualify somewhere else for you to participate in a big event like World Championship. So they were in Morocco for the Grand Prix and they have qualified, which means they defeated other people. They have qualified to go for the World Championship in France. Na tũgĩthiĩ nja ya bũrũri atĩ timu ya Manchester United nĩ ĩragũrire mũthaki Mason Mount kuma timu ya Chelsea na mĩigana wa ciringi birioni 9.7. Timu cikoretwo na ndereti ya mũigana wa mbeca iria United ibatie kũrĩha Chelsea nĩguo kũiyũkia mũthaki ũcio. Ngirimiti ya kũrĩkia thũgũrĩ ĩno ĩrekanĩrirwo ira hwaĩ. Nayo Arsenal ĩrĩ ihenyainĩ rĩa kũgũra Declan Rice kuma kĩrabu-inĩ kĩa West Ham United, gũkũ nake Marcelo Brozovic agĩthama kuma Inter Milan nginyagia Al Nassr ya Saudi Arabia. Chelsea nao no marorithĩtie maitho timu ya Brighton kũrĩa marabanga kũgũra mũthaki ũgwĩtwo Moise Caicedo. Muthaki Tommy Paul nĩ arahotire JJ Wolf na seti 2-1 thĩinĩ wa quarter final ya mathako ma tennis ma Eastbourne gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha.
Paul arahotire seti ya mbere na point 3-4 na arahotwo ya keri 3-4 na gatatu arahotana 7-6. Paul aregatire tikiti wa round ya semi-final kule gucemania na Gregory Barel uria urahotire Mayomo Kesmanovic quarter final-ini iyo igi. Na timu ya mufira wa Gonya ya KCB ni gacirithĩtie meharĩinĩ ma mbĩtĩka cia Gonya cia Dala Sevens iria igathakĩrwo kwambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kisumu. KCB na wĩra mũritũ wa kũmenyana na timu cia Menengai Oilers, Homeboys na Kenya Harlequins. Timu ya Homeboys arĩyo yaiyũkire ũhotani wa mathako ma mwaka wa 2022 thutha wa kũhota Menengai Oilers na pointi 19-14. KCB ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa B hamwe na timu cia Kenya Harlequins, Masinde Muliro na Mombasa, na Strathmore ĩrĩ gĩkundi-inĩ gĩa C hamwe na timu cia Cabra Sugar, Daystar Falcons na Kisumu RFC. Na macio megiĩ ũhoro wa mathako kana riboti cia mathako iria iharĩrio nĩ John Carter wa Njohi na timu yake ya sports nĩ othe gũtũrihĩra mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inooro Mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona cia handa thaa 10 na mangĩ na njĩra ndaya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na kiumia gĩkĩ gĩothe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakwĩra na gĩtĩo tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. But for now, gĩa na weekend njega.